Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicũ kũnĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 mũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa kanana. Maya nĩmo megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti nĩ gũtarĩria maũndũ makoretwo makĩonekana nĩ gũkoretwo na ithagathago thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. No rĩu ngathĩti ĩno raiga no ko maũndũ maya marehetwo nĩ mbara njĩhĩrĩru iria irathiĩ na mbere gatagatĩ ka abitha ngathĩ cia igũrũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiya maũndũ megiĩ gĩthomo. Ngathĩti ĩno ĩroiga kũrĩa Jogoo House gũtũire mbara cia minister na PS eri ministry no korona PS eri ni kuri PS wa githomo kia muthingi ni kuri na PS no nake okorogwo romeire githomo kia university aya othe makoretwo makiaria miario mugaruka giki ni kiundu gitumite kugie na andu gutukanirwo thiini wa sector eno ya githomo uyu akoigo uyu ungi akoigo ngatheti eno ni ratariria ikoiga guko ni kundu gukoretwo na ngucanio ni kundu gukoretwo na bara maundu megie githomo atikoretwo magithie wega no na hindi iria maundu mabati gukorwo makiheo mwerekero uria wagiriire anyitite mia githomo magaikorwo ni matukanĩirwo tondu na mararigwo megwĩtĩkia minister kana megwĩtĩkia PS magaikorwo me hau gatagatĩ-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation got page 1. State House spy software dealers passport revoked. Ngathĩti nĩ ratarĩria ũhoro wa mwendia ũyũ nĩ mwendia ũrĩa wendagia kĩmacini gĩa gũthigana mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũkenya wĩikaraga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada etagwo Mĩrĩ Wacuka. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ passport yake nĩ ĩrĩkĩtie gũkanjwo. Wacuka nĩ etĩtwo nĩ aruna hakuhĩ mũno wa President William Ruto. Aya nĩ andũ anene mũno thirikari-inĩ akĩrwo atĩ thirikari nĩ ĩrenda kũgũra kĩmacini kĩrĩa kĩrĩtũragĩthiganaga mũingĩ kũrũmĩrĩra mũingĩ maũndũ marĩa mothe ũreka thimũ-inĩ na maũndũ marĩa ũreka nenda-inĩ gũcoka gũtuĩka kĩmacini gĩkĩ no kĩrendwo gĩkorwo gĩgĩtheremia propaganda ya gĩthirikari. Erwo maũndũ maya mothe na akĩacokire kũrĩa Amerika akĩheana kandarathi kũrĩ kambuni ĩrĩa gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ. No hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩno yarutaga wĩra wa gũthondeka kĩmacini gĩkĩ arĩa mamũhete kandarathi abitha ya gĩthirikari makĩrũga kandarathi ĩyo marũga kandarathi nake agĩcoka gũtuĩka nĩ egũteng'erithio kũrĩa Amerika na akĩrwo arĩhe ngarama ĩyo. Rĩu nake nĩ arokĩte gũkũ bũrũri-inĩ agathitanga arĩa mamũhete kandarathi arĩa matũmire athiĩ hathara. No rĩu maũndũ maya magĩthiĩ na mbere igoti-inĩ passport yake ĩgakanjwo aretwo Wacuka no rĩu akerwo ndangĩkinya Kenya ũkwo akerwo ti kwao. Macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno raiga from hustler hope to people's enemy. Ngathĩti ĩratarĩria President William Ruto aingĩrire wathani-inĩ mwĩhoko wa thĩinĩ arĩa metagwo hustlers. Oigaga aroka gũteithĩrĩria andũ a gĩkĩro gĩa thĩ aroka gũkorwo agĩteithĩrĩria arĩa metagwo hustlers. President William Ruto aingĩrĩte na ciĩranĩro nene cia gũteithĩrĩria mũingĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ mũno. Aya ndagweta thĩni merĩtwo atĩ nĩ megwĩkorwo makĩhũthĩrio mũrigo nĩ megwĩkorwo makĩoywo na igũrũ nĩ mekũrutwo thĩ matwarwo gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ megwĩkĩrwo mbeca mũhuko makĩrwo maũndũ maingĩ nginya kũndũ meragwo nĩ marĩhũraga thimũ matarĩ na marĩhi. Maũndũ macio mothe nĩ merĩtwo. Rĩu anga maũndũ magĩcoka gũthongomana. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageria gũtarĩria ndeto icio ciothe na no nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno nĩga sector ya gĩthomo ĩna thĩna ũtahana thĩna ũyũ nĩ thĩna ũrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria o mũthenya. Na ngathĩti ĩno nĩga ũyũ nĩ thĩna ũrathiĩ na mbere na kũneneha o rĩrĩa anene a gĩthomo mararia mĩario ĩtarataũke kana mĩario ĩroneka ndĩraringana. Na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere roiga kwĩna ngarari na mbara nene mũno thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. Na ndeto nĩ ĩrĩga atĩ Minister Julius Ogamba rĩu nĩ amũkĩtwo biũ nĩ PSs ake erĩ na aya nĩ andũ makoretwo mena ngucanio nene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũraria mwario hanaine na wa ũrĩa ũngĩ gũkũ kwa ministry ya gĩthomo. Na ndeto nĩ ĩrĩga atĩ mbara ici nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria nĩ mbara ikoretwo ciĩho no rĩu mbara icio na itirahithĩka. Ministry ya gĩthomo ĩkoragwo na PS erĩ nĩ koragwo na PS wĩtagwo Julius Bitok ũyũ akoragwo arũgamĩrĩire gĩthomo kĩa mũthingi na Beatrice Nyagara nake akoragwo arũgamĩrĩire gĩthomo kĩa university. Othe kũroneka mũndũ aragucia na gwake na nĩkĩo ministry o ũndũmwe na tuga sector ya gĩthomo ĩkoretwo iyũrĩte ithĩngĩthĩ na ĩgagĩcoka kũgĩa na ihĩngĩca. Arimũ arutwo na aciari othe nĩ andũ makorete marĩ atukanĩre tondũ ndũmĩrĩri iria ikoretwo ikĩrutwo nĩ abitha aya anene a gĩthomo nĩ ndũmĩrĩri itaramenyeka wega nĩ nako nĩ ndũmĩrĩri itakoretwo itekũringana nginya andũ magati gũtukanĩrwo nĩ kũrigwo no megwĩkorwo makĩrũmĩrĩra. Ngathĩti ĩno raiga ndũmĩrĩri ici itararingana gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩmwe kĩrĩa tũngiuga nĩ gĩthĩna kĩnene thĩinĩ wa sector ya gĩthomo. Ũyũ nĩ aroigwo mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ ũngĩ nake akoiga ũngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩrigithia andũ kume gĩkĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mbara nene iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka abitha aya nene arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩramata maũndũ megiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Mbara ici ciĩhĩte nginya rĩu MPs makaigĩrĩra. MP wa Luanda wĩtagwo Dick Maungu
kiumia githiru ni arerete PSs maririkane tio anene gukira ministers thini wa ministry tondu ni gukoretwo na PSs aria makoretwo magitua ne wanene gukira ministers. Minister wa githomo kiumia githiru Gatheti no roiga ati ni arathiete mbere ya kamiti ya bunge ya githomo na korona kaki undu giki gya thina uria ukoretwo wiho tondu minister arathiete ari o wiki. Maungu ni aramuritie kuria PS wake ari no gamba ni roigite ati arathiete ari o wiki tondu aritetwo akana etitwo ni kamiti no ya bunge ari o wiki ni ageririe gutariria ati njokire ndi wiki tondu ni ndiretitwo ndi wiki. No na akiugaga uguo gatheti no roiga ogamba ni aronekaga mundu uramiriria mathina he kiundu kia muriaga na thini he maundu maingi atendaga gukorwa akiaria na ogamba ni acokire kuga ati PS wake uria witagwo Bitok ati dathiete nake kuri kamiti ino ya githomo ya bunge tondu athiete mucemanio ungi uria acokaga kuga ati ni mucemanio wa bata wa maundu megie performance appraisal. Nirio Maungu acokire kwaria miario akiuga gutiri hindi minister agitwo ni kamiti ya bata ta kamiti ya bunge igi githomo nigetha agacokia ciuria cia bata ciigi ministry ya githomo na PS wake acokia atuike ati ndekuoneka ati he maundu mangi ma bata kuratuika ati ni athiete na akiuga ati kwina PSs makoretwo magitua ne wanene muno gukira ministers na PSs angiona ni makoretwo makienderia ma ministers guoya. Ogamba gatheti no raiga nyo imetwo thutha ni afitha agene ni agikiro kana tuge agikiro kia iguru wa ministry no ya githomo no kogwo kwa PS kiundu ni giki ni kiundu kionanirie wega thina uria ukoretwo githie na mbere thina wa ministry ya githomo na hihi ona to ministry ya githomo no gwikoroma ni mathina magikoretwo me thina wa ministry ingi cia githirikari. MP ugi kana tuga MPs aigi ni macokire kuga ati PSs agi ni mareka maundu na mageka maundu nginya ministers matoyo gakora PS areka maundu na minister nake hanira tari mwirode ni minister ndamenyaga maundu maria marathie na mbere thini wa ministry yake ni undu wa gwikorwo aigi ni makoretwo maikitio ngerere faini macio mekekire kiumia githiru muthenya wa ira ngucanio ici ikoretwo thini wa ministry ya githomo no iroimirite ringi muingi-ini rita riri maundu ni megie uhoro wa marihi ma bithi cia university. PS witagwo uyu Beatrice Nyagara uyu wa githomo kia university ni ararutite circular igi marihi ma bithi ya university na koiga marihi maya ni megwikorwo makinyihio na gikiro gia 15 nginyagia 40% kuri Ruto aria marathie na mbere na mathomo na Ruto aria megwikorwo makiingira marieru aya othe kuri atuikaga ati ni mekunyihirio bithi na gikiro gia 15 nginyagia 40%. No haha niho ngarari irokira minister no atangathite ndeto eno no minister we agitangatha ndeto eno igite ati marihi maya meru makambiriria August 15 no na KPS aroiga aca marihi maya meru matirambiriria mweri 15 cieritwo ni minister ati marihi maya meru megwikorwo makiambiriria mweri-ini mweri wa kenda. Riu anene ya university ona maroiga ni atukanire matiwe kana ni mweri-ini wa August kana ni mweri wa September tondu PS aroiga o na minister akoiga o ri ungi. Vice chancellor wa university imwe ya Mwingi no ndarenda kugwetwo aroiga riri ona tirita ria mbere ni aroiga ni makoretwo mari atukanire ni kuheo ndumiriri taratwara na hindi ciothe ni afitha ya githomo. Minister aroiga o PS agacenjia akoiga o ungi anene aria marugamirire honge itiganite cia githomo magekora matukanirwo matiramenya mekurumirira minister kana megwikorwo makirumirira PS. Undu ungi werega kugia ngarari ni uhoro wa go schools skuru iria ikoretwo cieciru no ni ikoretwo gitumirwo mbeca. Ino ni report ya rutitwo ni auditor general na report ino ya auditor general ni igite kwina go schools iria kuratwika ikoretwo gitumirwo mbeca na ni kuratwika kana ni gwatwikaga ciringi makiria ma bilioni 3.7 ni cianyuite mai ni undu wa gutumirwo thukuru ciiruru kana thukuru gutari. Kuri Julai 17 PS uyu witagwo Bitok ni acokire kuregana na report ino ya auditor general na akiuga ino ni report ya ihoire ihingisha maundu matari ganaga ati ni report ya ihorete magesha. No na minister kuri Julai 23 ni acokire kuyukia na agitikira report ino ya auditor general na akiuga ni megwikorwo magika uthuthuria na akiuga giko giki ni kiundu kiho giki ni kiundu criminal na akiuga meka uthuthuria report ta iria megukorwo makiona ni megwikorwo magicineana kuri ruhonge rwa DCI. Ona minister ni oigite ati mbeca igitumwo thukuru ititumagirwo mundu kiumbe mbeca itumagwo account ine ya thukuru na tugikiaria uhoro wa go schools ni kuga ni hari account iria koretwo igitumirwo mbeca ni hari na account ya mbeca haria mbeca ici cikoragwo cikionorerio na nego kuga ati he mundu othiaga thini wa account ino na agekira kiara nigetha mbeca icoke gutwika ni cioima kungiga gikinya ati ciringi bilioni makiria ma 3.5 na ikurio mbeca ici ni igerete bengi na igacoka ikarutwo ni andu. Giki ni kiundu kiria gibatie guthuthurio kuringana na minister. Union cia githomo no ciarĩtio horo wa mbare no thiĩte na mbere gatagati-inĩ ka abitha nene ya gĩthomo mũhiano horo-inĩ wa ndari cia arutwo hasa arĩa me mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ ta gũtoĩkaine wega nĩ namba igana atĩa ya arutwo arĩa me thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ. Akero Mizuri nĩ wa union ya Kuppet nĩ aroigĩte atĩ horo-inĩ wa namba hasa ya arutwo arĩa me thukuru-inĩ cia mũingĩ atĩ minister nĩ kwandĩkĩtwo na akamũkwo nĩ PS wake tondũ atĩ minister ndakoretwo akĩheo namba iria ibatie cia arutwo arĩa me thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ atĩ atigĩtwo oro ũguo riũa-inĩ no ririkane maũndũ maya mabatie gũkorwo makĩheanwo nĩ
PS tondu niwe technocrat no wina ndari ciothe cia maundu ta maya no kiundu giki giathi na mbere na gutuonia ngucanio nene iria ikoretwo thini wa ministry ya githomo hire-ini riu vice chancellor za university cia muingi ni mokirire mwerekero uyu mweru wa githirikari wa kunyihia marihi ma university hakuhi na gikiro kia nuthu VCs maroiga ati itua riri rituitwo o uguo gutari nginya miario maroiga ati matiakuruhanitio nigetha itua riri ricokere gutuika ni ria kinyanirio na makoiga university iria tayari ikoretwo na mathina manene ma kimbeca riu ni hindi iguthii na mbere na kugia na mathina ona makoiga he handu hangikinya universities icoke gutuika ni iguthongomana universities iroiga ati iranyihanyihirio mbeca o hindi ria thirikari iregete kumariha makiria ma ciringi bilioni 22 ici ni mbeca itarihitwo kairi-ini ka miaka iri kuma hĩndĩ twagire na model njerũ ya githomo kia university maroiga ciringi bilioni 22 kuma hĩndĩ twagire na model ĩno njerũ ya githomo kia university itutumetwo na ici ni mbeca thirikari bado itari rarekereria thirĩ ũyũ nĩ gũkiuga atĩ mathirĩ mothe ma thirikari kana marĩa thirikari ĩnamo mbeca iria ibatiĩ gũkorwo igĩtũmwo university iria thirikari itarĩ yatũma nĩ kuga nĩ ikinyĩte ciringi bilioni 85 gũkĩrĩ ũguo university nyingĩ ciĩna mathĩna maingĩ imwe na university ikoretwo igifuta na mawira aruti a wira ukaigwa ne mafutwo nyingi ne ikoretwo ciena mathire kana ona tuge ciothe ne ikoretwo na mathire na ona komwe ne kuratwika campuses zia citagwo central campuses campus ne ciambiriirie kuhingwo ni undu wa gutwika itingihota guthie na mbere ne mathina maya ndacoka gutariria mathina manene ma kĩmbeca university ni rega ati gukorwo ati marihi ma fithiru ni manyihio na gikiro hakuhi kia nuthu gikire kiundu giguthie na mbere na gucithongomania na gutwika ati ni guthie na mbere na gucoerera universities irahingũrwo kaide-ini ga ciumia ithatu ciukite arutwo eru makaigira mweri 25 mweri uyu wa kanana na aciari nao ni maroiga matiramenya wega maundu maya megie bithi tondu minister aritie undu uyu na KPAs agoka karia kiundu kingi gitararingana githie na mbere na maria megathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu riboti ya ikundi cia ihoto kana tuge gikundi kia ihoto cia muingi bũrũri-inĩ nĩ roiga ati Hasra Fund kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kia Hasra riboti roiga kĩninwo tondu gĩkĩ nĩ kĩgĩna gĩtarĩ na umithio na gĩcokete gũtuĩka karĩ kĩmiri kia mbeca na riboti ĩrĩa roiga ati Hasra Fund nĩ kĩũndũ tu gĩa gĩũteti nĩ kĩũndũ gĩtarĩ na umithio kũrĩ mũingĩ ati gĩkĩ no kĩũndũ na nĩ ihoro rĩa kũhikĩrĩria mbeca no ti kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩguna na gũteithia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Riboti ĩno yandĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ihoto cia mũingĩ ĩretagwo Kenya Human Rights Commission na kamĩtĩ ĩno roiga ati nĩ ĩrorete mũno riboti iria ikoretwo ikirekereirio ni Auditor General ciĩgiĩ Hasra Fund na Hasra Fund ndĩrĩ na ũguni kũrĩ andũ a bũrũri wa Kenya ndĩrĩ na ũteithio ro wothe na nĩ hathara ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na kũratwĩka gĩkĩro kĩa hathara nĩ gĩkĩrĩte gĩkĩro kĩa 71.5% gũkinyeria mĩeri ta 3 mĩhĩtũku no gwĩkorwo maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka KHRC ĩrauga Hasra Fund ĩno ĩrathiĩ tu na mbere nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti atĩ itũmi cia gĩũteti nĩcio itũmĩte Hasra Fund ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere no ndĩigĩtwo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ĩrahe a Kenya ũguni oro wothe kũringana na riboti ĩno default rate kana andũ kwaga kũrĩha mbeca hĩndĩ ĩrĩa marĩkia gũkomberwo kũratwĩka rĩu default rate nĩ ĩkinyĩte gĩkĩro kĩa 68.3% ya mbeca iria ciothe ikombetwo andũ matikoretwo magĩcokia mbeca iria makomberwo thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hasra no na mũno nĩ atĩ andũ matikoretwo makĩnengerwo mbeca ingĩ mateithĩrĩria andũ makoretwo makĩnengerwo mbeca tu o cia ithagumia rĩmwe tu andũ matikoretwo makĩnengerwo mbeca ingĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ cia marahũra na nĩ cia matwara gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ riboti ĩno nyita wega ndĩroiga atĩ mbeca itineanĩtwo nĩ kugero iga ati gutire mundu ngero ni aragunĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩraheanwo rungu rwa Hasra Fund gĩkĩ no kĩgĩna andũ maraneo makarĩa mbeca icio magacoka gũtuĩka nĩ maremwo nĩ kũrĩha kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka gũtuĩka karĩ kĩmiri kĩa mbeca na maroigaga korwo kwahoteka kĩgĩna gĩkĩ kana Hasra Fund ĩno yothe yagire gũteanĩrio na mbeca itwarwo mĩbango-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ mĩbango ya ũteithio na umithio kũrĩ mũingĩ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard gĩũka tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ndũgathiũre mũtambo nĩ tũracokereria gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation rĩu mene wa Shukamai Mũkenya wikaga kũrĩa Canada ũrĩa ũthitangĩte arunana hakuhĩ ya President William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ngucanio ciĩgiĩ thũgũrĩ ya macini ya ũthigani wa mũingĩ nĩ akanjĩirwo passport yake na akerwo ndakanagerie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana no ndangĩhota gũgĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ ndakĩna passport Wacuka na wakiri wake wĩtagwo Paul Mũite nĩ moigĩte atĩ passport ĩno ĩkanjĩtwo atĩ rĩu nĩ kuga ndangĩhota gũtũma thabarĩ ndĩngĩhũthĩka Wacuka amenyire passport yake nĩ nganje kĩharo-inĩ kĩa ndege bũrũri-inĩ wa Canada mũthenya wa gatatũ kiumia gĩthiru arĩ thabarĩ-inĩ
haha niho acokere kumenya kumbe ndangihota guthie thabarine tondu passport yake nereketie gukanjwo. Wakiri Paul Muite akoiga ati mundu wa thine muno wa githirikari no aracokire kumwira uria gwekirwo na aroiga passport ni gukanjwo yakanjirwo, no agacoka akoiga gutire gitumi kiheanitwo kia passport ya Wacuka gutwika ati riu ni gikanjitwo. Wacuka ni kuratwika ni akoretwo agithiorwo muno na gwikirwo gweya na gutitimurwo nigetha ateanirie cira uria ambikite igoti-ini undu Wacuka ona akerekera mokonde ni aroiga ni akoretwo agithinikirerio muno nigetha ateanirie cira uyu. No nake PS wa immigration wetagwo Berio Kipsang ni arageria kuga Wacuka ndararia ndeto iria ciama. Kipsang aroiga Wacuka ni maheni araria, no hagukoneka Kipsang no araria maheni tondu Wacuka ni atumeire ngathiti no screenshot ya internal system ya department ya immigration iriona ni wega passport yake ni gathikitwo mandiko mana badune na passport yake ikoneka nema ni gukanjwe kanjitwo. O ni undu umwe na kuga ati Wacuka ni akanjirwo unduire wake wa bururi wa Kenya na koiga unyamara ni oguo niguo ukoretwo githie na mbere na arathinikirio nigetha ateanirie cira uria ndakorwo ndoiga ni ambikite igoti-ini. Wacuka gutwikaga ati ni ahetwo kandarathi ya kurihe kimacini gia guthigana na kurumirira Kenya nigetha Kenya maundu mothe mareka thimu-ini na maria mareka nenda-ini magacoka gutwika ni maundu mamurikitwo. Oho ni aritwo macini ino ari irenda ikorwo ina uhoti wa gutheremia propaganda kana tuge maheni ma githirikari. Aheo kandarathi ino athira githondekithia macini teno kuria kambuni-ini kana kuri kambuni ya mwanya ya kuruta wira uyu kuria Amerika. No rimwe thirikari ya Kenya igicoka kugura thuguri iyo nikio riu Wacuka thitangite abitha na aruna hakuhi ya President William Ruto akienda ariho hathara iria yothe acokire gutwika ni athie. Ngathiti no riga aria thitangite ni hamwe na Felix Kosgei munene wa utungata wa muingi, PS wa treasury wetagwo Chris Kipto, muri wa biashara wetagwo Jesaini Odome na Eric Ngeno no wandikaga speech ya President William Ruto. Wacuka heana order ya kimacini giki githigani githondekwo kuria bururi wa Amerika ni acokire kurugwo ni aria makimuhete thuguri ino, no nayo kambuni iria hete wira kuria Amerika ikiuga no muhakeri ho hathara ku kambuni ino yathire igoti-ini ikimuthitanga na agithitangwo ni acokire gutwika ati no nginya arihe kambuni ino ya Amerika garama yothe na kiundu giki ni gitariirio uria gwacokire gutwika ati ni undu wa guthitangwo ni kambuni ino ya Amerika na kirore he garama acokire guthie hathara undu watumite nginya endie nyumba yake. Cira uyu wa Wacuka ni gutumite tumenye ati ni kwari na mubango wa guthigana Kenya. Macini no gwatwikaga ni rendwo ikoragwo igitharia nginya ndumiriri iria cingikorwo kigathikwo nenda-ini, yendagwo igatharia ndumiriri iria cingikorwo igikirwo cia gukirira thirikari na ningi ni yendagwo itumage propaganda cia guteithiriria President William Ruto nigetha ahota gukinyanĩria itĩna rĩa kĩrĩa kerĩ rĩa wathani mwaka wa 2027. Koguo ni macini yendagwo irute mawĩra maya mothe. Maratathi maria me igoti-ini ni maraiga ati kimacini giki no kienda gukimurikithio andu fulani, andu aria mangicoka gutwika ni andu amurike magaikara mamurikitwo ni macini ino nigetha maundu maria mareka na mitambo yao ya thimu kana mitambo ya internet maundu maya magaikorwo makimenyeka. Na kuratwika korwo ndiro ni ya Wacuka ona gutwika ni yarugirwo gikire kiundu giatumire kana maundu maya nimo matumite ni kwari na mubango uyu ona gutwika ndiro ni ya Wacuka ni ya kimacini giki kia uthigani ni yarugirwo ni gukiuga kiundu giki kiho ona andu ingi ni metĩkĩtie kimacini giki ni kiagurirwo hihi kiguro kuma kuri andu angi thengia wa Wacuka. Kiundu giki ni kihithuranitie mubango uria ukoretwo wiho kana mubango wa kigathikirwo wigie kurumirira guthigana na maundu maria Kenya makoretwo mamurikithitio megie uhuthiri wao wa mitambo ino ya kiriu. Ngithi na mbere na maria megathiti-ini ino ya Daily Nation. Riu ni guthondeketwo ithugunda riru ria gisiasa riretwo Kenya Moja. Kenya Moja ithondeketwo ni ateti aria maratwika gutwika ati ni mahukite kuma miahu-ini ya President William Ruto agi makoima mwahu-ini wa Raila Odinga na mwaria macokete kuoneka KAMEME mwahu-ini wa Rigathi wa Gachagua na waria maracoka gutwika ni mamurire. Ithugunda riri ni rianĩrĩirwo muthenya wa Sunday ni Edwin Sifuna na Gathoni Wamuchoba ni ari thiini wa igongona riri na ni umwe wa aria mekundu-ini giki hamwe na andu agi ta aria maragwetwo ni ngathiti ino Majimbo Kalasinga wa Kabuchai ari thugunda-ini riri kana ari oho thiini Jack Wamboka wa kuria mwana wa Bumula hena Joshua Kimiru MP wa kuria mwana wa Kaiti na agere maragwetwo ni ngathiti ino. No muno ithugunda riri ria Kenya Moja kuratwika riroka kurituhiria President William Ruto maundu no na rikirituhagiria President maundu mundu uria ukorwo handu hairu ni undu wa ithugunda riri ria Kenya Moja mundu ucio ti ungetagwo Rigathi wa Gachagua. Gathoni Wamuchoba tayari we nioigite ndarenda gwitanio na mwaho wa Rigathi wa Gachagua. Wamuchoba ngathiti no raiga ni akoretwo ena murugarugo wa gisiasa utarataukika wega mbere ya githurwo ari mwena wa President William Ruto akiuma wa mbere na akiambiriria kuga maria thirikari itareka wega no riu ningi hindi ria Gachagua acokire gutwika ni ahagurwo makio
makiona ni moyana gwathianga riu ningi makioneka ni morano na Gachagua na gukioneka riu ningi Wamuchoba acoka mwaho-ini wa President William Ruto hindi kurera gwati ni acokete mwaho-ini wa President William Ruto hau riu ningi Wamuchoba agikara thi akiona ni agute muno gicigo kia Mount Kenya agicoka riu ningi gwi Gachagua ningi ataikarite akioneka ni ehera na roga mwena wa Matiang'i ona hindi arari thabari-ini ya Matiang'i kure mwena wa Githii riu ningi ni uyu wi thiini wa ithugunda riretwo Kenya moja ni kuratuika ati Wamuchoba thiini wa Kenya moja ta murugamiriri wa gicigo kia Mount Kenya no ningi Wamuchoba ni kuroneka ati ni omwe wa ateti gicigo kia Mount Kenya aria matari maiyukia Gachagua biu kugwaya ni andu marenda gucuthiriria maundu aria mangiikara na andu aria mareciria hihi no magikorwo na mweke mwegega gukira Gachagua ataramu andeto maroiga ati no Kenya moja irehetwo no undu wa undu mwetu kuri andu aria moigaga kufa dereva kuva makanga hani haria kweragwo ati angigikorwo President William Ruto ni aguthie no ime uteti-ini ona Gachagua abatie gukorwo agithie nigetha othe makorwo magithie ithugunda riri ataramu andeto maroiga giki nikio kiuru kiria kirenda gutindikwo no nayo Kenya moja ni roiga ati ndiranyita baru President William Ruto gukorwo agithurwo ria keri kugo gakanika undu magwetete kaundu karia matari magweta wega no gakaniko karacoka kukuranwo ni ataramu a maundu magi uteti ni ati ithugunda riri ritingirwo ati ni riroka guteithiriria Gachagua riroka komuninukia no na kihana uguo uririkane giki ti kiundu kingirwo ati ni kiundu kia mung'ethaniro wa biu o marenda guthondeka ithugunda riao riria ringihana tari third force kiundu kiria kingihana kari murengo uria ungioneka ti wa githirikari tu wa mung'ethaniro makorwo mena kiundu kiao kia hau gatagati-ini mutaramu wa maundu magi uteti uretwo Festus Wangwe aroiga ati Kenya moja irendwo iuke gutahia kura cia Gen Z Babu Owino we ni aroiga ithugunda riothe riria ringikorwo riho ria gukirira President William Ruto aroiga ni thugunda riega no ningi aroiga ha hena ugwati aroiga gwaturanga mung'ethaniro ni ugwati tondu mundu uria uregunanga uregunika hindira mung'ethaniro uri korwo atukangite mundu uyu ti ungi mundu ucio ni President William Ruto koguo President William Ruto na thangi gikorwo akihurana muno na ithugunda riria ringioneka kari ria gwaturania mwena wa mung'ethaniro Sifuna ni igite ati Kenya moja irenda kugucia George Natembeya na uririkane Natembeya ni muruna wa Gachagua kugucia Natembeya na kumurehe thiini wa ithugunda riri ndi kurenga Gachagua maguru na njira ihithanitio we na giki ni kiundu otoguo igakiricoka gutuika tari igutha kurira gathe wa Gachagua political scientist wetagwo John Okumu weroiga Kenya moja irenda kunina President William Ruto no na kirinaga President William Ruto mundu ungi umurikitwo ni Kenya moja ino ni gathe wa Gachagua no nake Gaspar Odhiambo aroiga haha mundu uria wi ugwati ni makiria ni Gachagua tondu andu aria marabangwo gukorwo makigucio ti andu a President William Ruto andu a President William Ruto ni kuroneka meguthie na mbere na guikana mwaho-ini wa President hihi andu aria marabanga gukorwo makigucio ni andu aria makoretwo magitanio na rigathe wa Gachagua hihi ona mundu Kalonzo Musyoka ahota gukorwo akigucio gukorwo akigira ta ithugunda-ini riri kana andu angera magikorwo makioneka kari tuge cia bata cia kunyitirira uria wakire deputy president hira-ini riu President William Ruto ni kunatuika ati ni arumite Kenya koiga no mwaka akorwo agicokia gicigo kia Mount Kenya mwena-ini wake wa giciasa ni kunatuika ati president ni aheanite kana ni ethete ateti aria experience gicigo-ini kia Mount Kenya aria mena uhigiriru gicigo-ini kia Mount Kenya na kamahe wira wa kumucokeria gicigo giki ni amahete wira wa gutigirira ati ni acoka wega gicigo-ini giki na ni kunatuika ati ithugunda riri riake riratongorio ni MP Mwangi wa Kĩonjũri ni tuge ni muteti experience muno kuona etamu-ini yake kana kuria bunge na ni mundu wanaruta wira na president atatu hau kabere oho Kĩonjũri ni muteti uwi rũthiomi rwa kwaria na kwariria mwingi na njira ya kumaiguithia ni aragia gikuyu kiigiranu na gikuyu kingihota gutaukika ni andu a gicigo-ini kia Mount Kenya na nikio araheo wira uyu Kĩonjũri ni ahotete riu gwitiria ruhuho rwa UDA no kuririkana mwaka wa 2022 ni ahotire gwitiria ruhuho rwa UDA gicigo-ini kia Mount Kenya na agicoka guthurwo na kiama giake gitagwo gia TSP ona gutuika kiama giake giakiri o mwaho-ini wa President William Ruto ona ni gutuikaga Kĩonjũri ati nikio mataiguithanagia na Gachagua ati tondu Kĩonjũri ni onaga giuteti no abatie gukorwo ari munene gukira Gachagua gicigo-ini kia Mount Kenya ati nikio mataiguithanagia Kĩonjũri ni onaga kiundu giki gia gukorwo noe wina experience nene nikio gibatie gukorwo gigikiriro ni onaga Gachagua kamurugite ngathiti noiga giki nikio kiundu kiria gitumaga makoro matekumatania Kĩonjũri riu ni arekete guthurwo ta chairman wa gikundi kia MPs a mwaho wa President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya caucus ya MPs aria me thirikari-ini gicigo kia Mount Kenya Kĩonjũri ni athuritwo gukorwo akimatongoria na wira wa mbere uria naguo ni gutigirira ati kiama kia president kana tuga mwaho wa president
ugakorwo kiyukia uhotani gitini kiria kirorete gukorwo gigicindanirwo muno kiria kia mbere north kionje ni kuratwika ni arenda kuhuthira kandi ya maendeleo gucokia andu kuri president William Ruto na nigetha undu uyu wikeke kionje ni ekwambia guthie kure macinani na aroka macinani akoiga ati kana egukorwo agiuka kuga arenda guthikiriria andu na ni eguka macinani akiuga arenda kuoya woni wa muingi oho ni egukorwo akiguithia andu maundu maria makoretwo magikwo ni thirikari na kuratwika egwikorwo agiuka ici nyamu iretwo listening meetings kana micemanio no yaguka ati ni oka guthikiriria andu icagini na guka ginya kuria wadi-ini kuratwika kiundu giki gigwikorwo gigithie mieri-ini 8 kimurutio na giki gigithie na mbere gitwaithitwo ni kionjuri mwena uri ungi maundu maria makoretwo makirwo ati ni ma economic empowerment no megwikorwo magithie na mbere na gutwarithio ni deputy president macio na mangi maingi ni maundu maria megathĩti-ini rucini ruru niguo kuri mwathani ndoka kugane wega tondu tumanetie kuraihu wendo witũ ndũnambia haha ambĩrĩirie harĩa kĩhinga kĩahĩrĩire o mũndũ nĩ arĩ harĩa kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire kĩa mũtha kĩahĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa arĩithagia tũgondu twa mamawe kũrĩa Midiani Midiani Kota thoma gĩkũnjũ we nĩ ũhĩngĩca tondũ wamethire ndiũĩ rĩu arauga rũndiani nĩnega rũndiani nega Midiani heka baiba kaheanagwo getagwo good news kanini ka brew ndakamenya no wĩna twĩrĩ Stacey ni ukwenda heo kamwe mwalimu arakarite akangutha nako au no mwana ni nako kahumburiria Matthew mute akigwa ke Matthew inya awa kana mwakira ni rona maandiko yes twaroti rucine ruru we murathime rucine ruru no arahukite ithuĩ tugagucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa kwenda Kameme thegio tondu niwe otwite Kameme ceceni yaku gatutua ceceni number 1 tugacokia ngatho icio ni kuma ngorogeti na tugikwendithiria muthenya mwega we woimagara Ngai arokorwo hamwe nawe wathie kumatha Ngai agutongorie nigetha ukirime kuria gukumia we wathie gwetha na nduramenya wega ni hawathie no ni woya ati woimagara wihokete Ngai ndegugutiganiria kumagara ni kwega kaguru kareime gatihana kaguru ke muhu Ngai arokuonekanira nigetha ku wathie kore ona niwe metereire we nayo rituheirwo ni maundu to no maundu ni kuri maundu maingi magiko marituheire andu kuri mundu ratuthikiriria athie cira-ini ni mugunda aratunywo na ukona kio ngera tuthikiriria athiete thibitari araigua wega kana athi kurora mundu wao anywe Ngai amuririkane muno mugikora ku mukore report ni njega Ngai ni muigua tha yani very good getoga tonye wa bogwa me na coconut jamba karaune ngere mwenjerere no Ngai ndangikuiguira tha ati ni waigua heho heho ni wikire ni urie heho ni urie tondu rugari umana nda mundu muhutu ndangigua rugari ugikega mundu raigua rugari ri wa mbere ni muhunu wa keri ugikire nguo cia urugari ni Ngai ni eguyuka gwikira burana rwanjira atiri Ngai ndagwikira burana ati utumira muraika zitagwatha uthie kuria gacie kuri ndungate hakwa itagwo mwenjerere na nirenjirwo mirone wega umikire burana we mikaeli gutire ate muraika akoragia tambukia guoko na muraika akaro aruta wana akinya ko ne ageito ucoke umikundie sai tuketeo urugari umenata ya ndo wajirati urugari kuma ndari tene matondi mai hehu ndo ndio ni ndo ugaga Dane liko ya mundu no we ndona ni umuthi umuthi ni biu ni ngerekererio gatonye ni no theregu ni no theregu kumufutu andu atene tiga na waga totonya na ni ngumuhetuka ikira kandigani Puraisi ana rutambi ni ngerekererio no there
aya reke nguhende to njega mutu mwega wa kurokera rucini mutu mwega wa kuruga ngima niria murenda kuria irio cia hwaini mutu mwega wa kuria gakima hindi iyo raruga mathaa ma ranji kana mathaa o me mothe mutu uyu ni mutu witagwo Nice Extra Premium